Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbe Ongithia Ekiriye gotenguo Ongithie Utanyonyecha Yes Utanyonywa Kana ongithie Aza leo utanyonyesha No ongithie otakuogo Eni Aza utire No ongithie Aza Ogenyita Kero keke kio kone kire onyitete Kere kuwa kere kuongithia Aza kuti kuongithia Kone kuongithia Areka gati arongithagia mwana ukanyitira mutumia roke ukanyitira mutumia roke mwana amoke katagati gacio ri no rongithia Odire no wetere no wetagwo geria kufanyia rongithagia mbuku Ego ngora ri ukira mundu ungi umwire ukira kiomo uria wagora ngika ri nakora ngithia mbuku kemekethiria atiriri ukurutita thati kemekethiria ukurutita thati liko kita Eri atiriri Kione kitendo cha kufanyia okay hatire kaona tutinge bisanira hau okoro ni urongithia ni urongwo simple Utire iko gitwira ati we ati no kuongithagia nyuma kuongithia jao kuongithia jao ona andu mangi kuhura Tura kutandika Ayo nyuma kuongithia poko Otire Ewe ni wewe ndakwera turu ithi njirete wa muthoni Utire ni mwirete yo na mundu gorithia akiongithia poko ni kata angeciria kurutite nguo na ugakoma Ona boro soja akitikania no horo cio arakiona kineno na ne kuongithia yakena kote yakere gandiria te nguo ni kuongithia cement ile kuongithia gandiria te nguo asante sana uri kuona mundu gwitwo Regina Waganewe akatiwe amwire omuthiri ni athie wega yes na rwimbo ni rwega ru ino ni iraitagwo a big tune I'm telling you anavuga coka rwa kuhe mwihoko ati maundu mari aragerera ona wona teme marito atia ruo ruri uragerera rukoragwo ruhana rwa mutumia ukoretwo akiririra mwana amwagite ukoretwo ugeretie njira ciothe kaingi na kaingi ukoraga ati ruo riria turagerera is so painful rege na rege no turamba gukinya ni kuru express na tonua twitu ni uri aruhana no urero atiriri ati ni ukuongithia utafurahia todo process by the way kata ya mwana ukore ndakuria na ndigetha gatigirira ati ni aciarwo gikeno giukaga baadaye okondo rwamenya tiendelea getheini ohete ati hinda riri ohete nja hakuna furaha hapo by the way maita maingi ukoraga ndeibire maguru mara by the way agakihera gakiao mara ndi akumenire toho rucine ndi kuroka ukona atengerete agatengera bathroom anyita na ndakwirire kana ni kana gakigeria kuma ni koga kwa kenda kumira kanua ndigagita njira igikangimira kana kumira kanua agathia gatahika agarega kuma ndona ko kanyithetwo na nyamu iria anyita mathina macio kogwo ndiruo. In fact, the process is painful. Rukoragwo rwiruo. No hindiria mwana ucio atwika ati ndi aciarwo ri gikeno kiu gikoke hanate ni gikoge iguru muno gikinene muno. Very good. Ona hindari kwi mundu uragerera njira kana uragerera ruo inde ni tondu ndari wira ni tondu ni murwaru ndari bia ndari rent ndari atia ndahana ndatarie no ni araririra Ngai Ocio mutura muoyo. Si unaona? Na ikewije tukamwira ati ndiye kuongithia. Kiria gutenguo. Na ke Ngai akorore na ritho riatha. Exactly. Ruo ruragerera by the way. Ikihake we nakio. Na kinyaririko kiu we nakio agitwe gikeno akigarure. Maundu maku maikare wega. Andu mambagie kuragia kana okatoria maroi. Kana manzai more maroi. You get the point? Pata ne gukorwo twi hopeful. Pata ne guikaraga by the way tumenyete ati hari Ngai ukoragwo giteini no tacenjagia gata no tacenjagia by the way aca
Gaira hana cano. Acha. Ore wari kwihinda ria mutha. Nowe. Hana cano. Ukiraga akora heci akukirorera nja mwehuge ya TV yo ya remote. Asenjia kamera. Masaya kulala imefika. Ndeni mukalale. Wati wa uri ukirorera mundu gwitwo Joyce wa mama makinanda cia midu mahinya ni ho hau. Yes. Ndio no igata ciana. No acenjia cano. God does not change. Leo gitini no wonetwo ni Daniel. Ari kura kwa Mirozi. Ni. Ona Daniel ni amuonete. Ni kwa guo ri. Gaida seja ni ukuongithia. Ruo uragira na thina ucio wina guo. We thio na mbere na kuririra Ngai. Na gwitikia. Thina witu ni ati sisi tunakuaga wa imani duni. Kadogo sana. Duni. Kadogo. Ndakwirire katongera kumenya imani yaku ria igana. Iyo menye ati ni uri witikio. Ngikwira ruci ni wokira ri ni undu aria wina witikira ni witikitie thina wa Ngai muno ri urugame hau nja baruko ni ya haku wire Mount Kenya yuke thonga kidogo urenda kumiona wire Mount Kenya tiriri eso ni kwa Kristo igire aigire ati ugikorwo na witikio uigana mbego ya karatari ranyita no wire kirima giki we kirima uma hau thenga uthie haria eni na getikia Kenya ni kuri andu makona witikio riria akakora Mount Kenya thiete kaigwa tene ugithie Mount Kenya oroya barabara ya guthie Nyandarua eni ugithie kwa Mount Kenya no ecirongetie rio hau ni menya na percentage nene twi mikora Lego ida kigo-ini. Percentage nene. Terero ya COVID. Yes. Percentage nene tu asymptomatic witikio-ini. Naita basi. Witikio tonekana. Witikio itu. 90%. 90%. Witikio itu ni asymptomatic. Todo rone to kuongithia. Ngakibake. Sawa sawa. One man, one vote, one shilling. Yes. Ithu na thutiri undu tugwitwe. Mundu umwe. Yes. Vote imwe. Yes. Shiringi imwe. Exactly. No gutiri hingo ngehe mugundo utari andu mbia. Atiriri. Tugutura tuyaga ngamira mbeca nginyari. Ngamira. Navunda. Niki. Sasa ingehora mahiyo. Ukahe mahiyo mbia. Ukorwo wina mugunda wa eka 5. No korwo na ciana 2. Na ni ngorwo na mugunda wa eka 1. Na ngorwo na ciana 100. Ati tuheo mbeca maigananu. Utire kindu ta kiu. Hakuna. Kuna kitu kama hiyo. No. We no undu turare gona ithui. Na by the way ndrakena muno ni mundu raiga atiriri. Tuhinyagiririo na ateti aitu magakira. Yes. Especially by the way ateti ya Central. Ta isi by the way kuna lobbying irathie na mbere. Na irekwo ni andu aya na guku. Mbeca ici o ici tumaheaga ri. No cio marahaka andu amwe nacio. Yes. O icio by the way nigetha moke maguithie muswada toriku. Maguithie muswada ucio. Muswada toyu. They are just lobbying. Yes. They see you even wonder andu aitu meha. Meha. Tubataire guikia ritho muno tumenye no urarugama no ule turigwa one man one vote one shilling. No mundu maguku bururi-ini mundu ucio by the way uri ogituonera. Ni atwitire. Ithuĩ ni tukamuikurukia thuru ari tumuhure na Kenyatta iboko atari ona. Hatiri undu ungi. Yes. Mundu ucio tutwarithitie uru muno. Gwakinya ni uhoro wa kugaira Nairobi biari. Ararega. Yes. Araiga Nairobi ndikongererwo mbeca. Gwakinya ni uhoro wa kunywa nginya mathaa matekite atiri maria matetikiritio ri. Arakorwo abe ni mundu wa gutura guku oruraga kinyua. Utuko. Anyitwo kera thigari agucihurithia transfer ciothe. Ni hari akinyite. Yes. Na mundu ucio ni mundu turonaga mundu mwega. Mundu wina mutwe mwega. No riu twakira uguo twarora ni turakira tukeuria ni ithu tutakorwo na mutwe mwega kana ni mundu ucio. Nacio ni otureta ate ni youth irera ni andu aya nini aria mari utongoria-ini. Mundu ucio riu ni ahitukite youth. Ni muthiangu riu. Ithete ona ndakinyitie 4th. Kari mundu etimiaga. Ni mitugo. Dari mitugo.
Ukika kiundu ta kiu. Weka kiundu ta kiu. No wandira mutongoria wa bururi uria arakarite. Na ndio kuririkana augire gutira makania wewe na gitikiriku. Thini wa bururi. Akira thigari gutira makania mundu ucio ena chewe riku. Kana muheshimiwa riku. Wakinya ni thaa 3 agituika ati ni anyitwo. Beyond saa 3. That is essential. Weka ye ndani. That was the president. No anyita. Ureciria urotaga u. Niwe ni tondu ni okete riria akorirwo akira andu aria mena umutigathie kundu. Reke mambe manyitanie nani uri muthigari uroko nyita. Ndwejigwa ati niageretie kuria president akirora uguo na ritho rimwe agicoka toro. Amwe munene aria na thigari ciaku. Mene thogorwa tukioga mai mucibo mwe aha no tukuoga gai. Matikira ira thina matirenda kuigua. Anake amatiangi nao ri. Maigani megutuikia thina indaiga atiriri. Eke gwaririe. Munene ithe mwana ngerera ithe ukiuga atia. Pues ya urira matiangi akimwela tiru na wao. Okay na wao. Kaza kwira gwa atiriri. Na nduta acio ni magukuru matige njohi. Mundu to cio ngimukora ri. In fact mugikarania nake ri. Mundu amukunyaga ukamukunya kero kamuri uri acha pombe. Mugaranitie mundu atagoretwo ni andu a Nairobi na arari ate agote andu akuria kundu gwetagwo Garissa ni wandu waratengerania na ni atwamutumire ambe aturugamirire twi Nairobi aturugamirire andu acio makoretwo mundu wake abu akeo ngiri 3 wanyandarwa akeo ngiri 3 ri andu acio makoretwo makeo ngiri 18 o mundu ciringi ngiri 18 no we thirikari we Nyandarua irakugaira ngiri 3 nikio Nyandarua kwagire mabarabara nikio Nyandarua kwagire mai Kiambu na kwani mathibitari gutari ndido kuona twagite maundu mandi tondu mugaire uri ukoretwo we very unbalanced na tutirari horo wa mbeca cia nakouja ni mbeca iria ithuĩ turengagwo igoti mbeca ici cia agape agasi ani agakei mwe mundu anakuro riti ati kazenduru ya mbeca zigana thino exchecker nginya ni maratarite mathabu ati kahua gaitu na macani ni matigire kwendio igotiri kindwa o polisi ya ori tonde borire atiri reke kuire gutire wanda no amugongo kata atiri hani arera go katambe nona twaginya ni horo wa kugaya idoli turagaye uria kwagirire in fact ona njiguire mundu mwe guku rucine akiuga atiriri ati mbeca icio nicio mahuthagira kugura manyumba guku isiri na ndaro ndona nganigu tondu riu angikorwo mundu maragairwo we Nyandarua uragairwo ngiri 5 ri we kundu ukagairwo ngiri 18 ri Ramu ya go mbeca nyingi ukira Ruiru na Ramu ina andu ngiri 143 ni county ngima nwanyita county ngima Ruiru rwi na andu ngiri 300 akaba 70 na ni constituency na gicigo kia bunge county ngima itagwo Ramu county ina andu ngiri 143 in fact ona matihurite gukorwo me county aca ni kuria kuonekire kundu kuu ni kwaraiha muno na magayo maita mere ona matikoneka tondu gakinyira mundu kamenyeha ni uria gwikwarie no gutingigituika ati ni macokanire handu hamwe metwe gakiria kamwe tumaheage mbeca tumaheagira na mamukagire ciringi imwe na kura ya weno imwe maundu mangi marathie na kunene mazinga opwe kora gwita kwa senate kuria riu hane tuikaraga tugacoka ukenda kumenya senator wanyu senator itwetagwo Ifrem okora kwa nyonyere ucio no wandu mani ucio no wandu mani ukamenya senator wanyu arugameire ha we are watching no mundu turakaritie ri ni mwana kicio itagwo Sakaja na nui ni horo waregire na mburi cia thuri Sakaja aikaranagia na mumo tinda na mumo ri mumo ndo iruke anjika thira tu arugamia muzo wanda kuria bukira ugo murenda tiguo gugutie niguo Adiriri ini atiawe ni ahia thuri mburi tumuikarie thi tumwire muri ugitigike woya ri kana woire ri it was God given ndwakihũthĩra gĩtagĩrĩ ũtukitagĩrĩire sawa